Twathi na mbere na kumucokeria ngatho muno ni undu wa guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ. Nĩ tugaga kaingĩ atĩ Kimũrĩ twaragia cararũkũ na gũtiagaga gũkinya handũ rĩngĩ ũkona ũyũ nĩ agucio no nĩ agucio no macio nĩmo metagwo maica. Ucio nĩguo maica makoo mahana. Nĩ athuri twendete muno, nĩ athuri tuhete gĩtĩo muno na nĩkĩo tumetaga tondu nĩ athuri moĩ siasa cia bũrũri ũyũ ũrĩa ithiaga na mbere. Koguo ũngĩona ta twauma reri-inĩ hanini ũkamenya nĩguo maica makoo mahana na ti hingo ciothe andũ ona arĩa mũciaranĩirwo mũikaraga mũgetĩkanĩria maũndũ-inĩ mothe. Tabarĩra ya Kimũrĩ tugacokia ngatho muno kũrĩ inyuĩ othe mũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Tũrĩona Mheshimiwa Joshua Toro arĩ mũmbunge kũrĩa mwena wa Kandara na ningĩ no mũikarĩri gĩtĩ wa Irrigation Board na ningĩ Mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri mũmbunge wa kũrĩa Bati. Mheshimiwa, hena kaũndũ twerekeire gũthomerwo budget na maita maingĩ ũkerwo atĩ maũndũ marĩa tugaga atĩ president areka magĩrĩirwo gũkorwo mũrĩ inyuĩ mũrĩ bunge mũmekĩrĩte thĩinĩ wa bunge, na ngwĩciria mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget nĩ mũthuri ti Icũng'wa Kimani wa Icũng'wa. Andũ aitũ nĩ mekagwo public participation gũtuĩka atĩ gwaku wĩna ndemu ta iria ciathereragia andũ. Hihi maũndũ maya nĩ mwĩkaga mũgakorwo mwĩ ndundu atĩ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya nĩ matonya thĩinĩ wa budget, hihi handũ hakugaga atĩrĩrĩ tweterere president agatwĩkĩra? Well, ĩyo nĩyo duty ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka tũrĩ andũ macagũre rĩ ambunge rĩ. Twagĩrĩire mũndũ ndũkarore president ta Mũgĩkũyũ ũmũrore ta mũthamaki wa bũrũri. Koguo ũkĩarĩrĩria andũ a gwaku rĩ warĩrĩrie o ta mũmbunge ũrĩa wĩ Nyanza, ũrĩa wĩ Pokot, ũrĩa wĩ North Eastern, we engage na gũtetera andũ aku kũringana na need. Tondũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno makĩria. Nĩ ũndũ wa gathiĩ gwĩciria ũguo atĩ thirikari tũkoya atĩ thirikari nĩ itũ rĩ ũgakora nĩ tũratiga maũndũ maingĩ mũno kũbargain kana gũtindĩka ũrĩa magĩrĩire. Na rĩu rĩ no mwaka ũkorwo ũkĩparticipate. Ta rĩu rĩ ũngorora gwakwa rĩ constituency 11 rĩ iria ithondekaga Nakuru County rĩ gũikia kura rĩ twarĩ na bemwe 82% cia gũcokera cia president. Tondũ we abunge ingĩ nĩ marelaxire tondũ ndaragĩthurwo rĩngĩ nĩ president rĩ makĩrelax. Koguo andũ makenda kuga atĩ ndisupportaga president rĩ twarĩ na 82% constituency ya Bahati. Education ni gwitũ Bahati we are leading nĩ ũndũ wa kopasu kũgeria gũtindĩka. Ta rĩu kwĩ bara ya gĩthioro gũthika Batini mweri 12 ya promise on president na ndĩrĩ yathondekwo. Kwĩ dem cia promise ro 2013 State House agĩthoma ũguo control ya wĩho governor agĩthoma na akiuga icio nĩ gũthondekwo Bahati. Ũrenda uge ndige gũkira tandũ thirikari nĩ tũrathondeka pũrũro nĩ itũ no mwaka ndete ta mũjumbe. Tona nĩ ndĩratindĩkwo kĩ nĩ ndĩratindĩkwo ground. Koguo maũndũ mothe marekwo ũmatindĩke ũmaingĩrie thĩinĩ wa budget no mwaka move ta ũndũ ya movire twatindĩka nginya twatonyia 400 million. President yake promise gũthondeka airport na Ikuru no ha promise rĩ ũcio nĩ wĩra wake na nĩ uga ũguo na nĩ uga thirikari ĩkĩre budget no makotetele thĩinĩ wake wa budget. Tũramĩtete thĩinĩ wa budget andũ mũndũ nĩ agucia na gwake ona mwena mũkaguo rĩrĩ mũndũ agucia kamũrĩngĩti mwena wake ũkaigua ndũrarĩra mũndũ ũrĩa mũtumia no arĩrĩire mwana na agucia kamũrĩngĩti ũkagucia kamũrĩngĩti ona bunge no guo no mwaka ũgucia kamũrĩngĩti mwena wake mwena waku wĩ mũthure ndĩratindĩkana nayo nginya twekere milioni magana maigana mana rĩu nĩ airport. Yes, irakwo kũ irakora net gwakwa Bahati no tikuga atĩ irakwo Bahati nĩ ya Bahati nĩ gũteithia andũ akũu no nĩ ya county na nĩ ya bũrũri wothe. Na the reason argument yakwa ndĩraheanire kũpush nginya atuĩka iheo mbeca bilioni 3 na beheo milioni magana manari. The reason is this: airport gũkũ rĩa kwagĩa na problem rĩ matawa kana kĩgũthũke rĩ nĩ ndege ithiaga kũlandi Mombasa ithiaga kũlandi Mombasa. So tũngĩthondeka na Ikuru ona akorwo twathi phase 1 phase 2 tũthondeke kĩwanja kĩnene kũngĩhĩngĩcana gũkũ rĩ ndege no ĩke atĩa no yũmbe kũu rĩ. So it is argument of a member of the parliament gũkorwo akĩagiu agĩtetera andũ ao. County nayo ĩna wĩra wayo
Taru horo cio twari haha ri ogono wa containers ri. It has nothing with the governor. Ate guthurana gikuru magire guthurana guthura mugikuyu. No, ucio twira governor, ucio national government tutie gutukania is a national government. Ile munene araheanire instruction na nikuhinga. Governor ngerendire kuheana instruction cia nyamu ndangira hotire. Tando ucio ni national government. Koguo tukamenya tukaga gutukania no turi turi hamwe. Koguo ri mundu no mwaka atetere gwake. I make sure ati kindu kiria andu aku mangienda ni ukuhota kupush. Tarona president kumuhuthiria wira angeiguo giteta onake akiaria na aria angi nekomera no handu haha hatihekirwo rami no handu hatihekirwo hatihekirwo mai. You get it? Na nikio urona riu ri ungona mundu ta Raila Odinga ri he is very good in moving whether andu ake project. He is very good on that moving. Na niguo andu agothe magire ukorwo mahana moving bururi uyu no wa ngayano no mwaka tugerie kupush kuona atiriri gwakure region county eko benefit na ki na no mwaka twarie na tukiari uguo ri ti president turamena ti president turahurana nake no turahurana nigetha tuone kanyamu aboro kamerio hau engineer Joshua Toro wana koro thini wa thirikari na era ndo maroiga ati ni turaria muno horo wa legacy ya president ati legacy tibati gutinda ati kana legacy kana horo wa mundu gutinda ukiario wabati kuoneka njenga twarora thikaro ukaririkana muthuriti Mwai wa Kibaki ndo makoiga ati hari big 4 president ena budget igiri ino nenge imwe tondu area ingi igakorwo ya siasa maundu maya make mana ni mekuhinga atigitie budget igiri no mahinge na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Kenyans magĩtĩkĩra kũruta wĩra ũrĩa president aroiga rĩ ti ũhoro mũritũ mũno na nĩ ngũcoka haha Baranginyo hanini hĩndĩ ĩrĩa Kibaki athurirwo president 202 rĩ na agĩthondeka thirikari rĩ niĩ nĩ ndaheirwo jukumu ya maũndũ ma barabara na legacy ya Kibaki ya barabara ndũngĩmĩthengia harĩa ndĩ and for record Kimani wa Ngunjiri engineer urona haha legacy ya Mwai wa Kibaki ya barabara I was the man behind it for record nĩgitho ũkiuga ũguo kugaga rĩ nĩgũcokera Raila Odinga yarĩ Raila okay no twari andũ aya mainia merĩ Raila na niĩ na maũndũ macio mothe rĩ nĩgitha tũkinye kũrĩa twakinyire rĩ ni horo wa planning na kurora gutuika focused na Kibaki legacy yake nende kurwo infrastructure na niguo twathire nginyagia ona Thika road ino ri toithwe hindi itu riu koguo hindi ria mundu arahuthia toro ri amenye toro legacy yake nende muno thiini wa Kenya yothe Kenya muzima gutire handu thiaga na ndo matiga engineer uri okuo Kenya muzima yote gutire handu inge kinyo muthi andu matanjui tondu wairo ria ndarutire Kenya ngima koguo hindi ria mundu araikara akahuthia ri ni agirwo ni gucoka ndego ni kuweka kamucemanio one ati we ni umite ki ndina legacy yakwa na decision engineer na ndina wira ndinaguo no ria ndiraheirwo ri ni njui ni nguruta irrigation board niyo ina jukumu iranene muno ya agenda imwe 4 ya president ya kuonania ati irio thiini wa Kenya ni ciambiriria gwika atia kurimwo tutekwari uhoro wa rainfed kana irio irikoragio na mbura to tariu nona ni irathire irathetha kundu kumara gutigwo na irio ko irrigation na ngoro agenda 4 ya food security ya president igukorwo ikihinga ri igukorwo ikihinga 70% through irrigation na kuu ni kuondekire riu uhoro wa agenda kire gatuma njoke Baranginyo ri mwaka umwe githira 203 mwaka umwe tu maundu maria Kibaki endaga mambiririe gwikwo ni mambiririe gwikwo within 1 year tondu andu ni mari na commitment ministers to na commitment ya kuona kioneki kia president ni kiriko na kugora bururi wambirie gwika atia kuma negative economic growth to positive economic growth na mwaka ucio githira ri twathiite kundu kunene muno
nginya igoti rikiambiria gwikatia kurihwo koguo na president Uhuru ri miaka ino itigarite ri ti mucerere ko ere ti mucerere ti budget igire ndiguthomwo this month ni mweri ungi mweri wa gatandatu na mbeca ikugairwo ministries ciothe na departments koguo departments ciothe na ministries cingituika ni ikuruta wira ciirutire na ufisadi uhoro wa corruption ikorwo nduriho mwaka uyu financial year igithira next year tugakorwo twiguruku mwembere muno na nikio raigua president yakiuga tutangikorwo tukinina ufisadi kana tuhurane naguo uthie thi agenda 4 itihotekeka koguo priority number 1 ya president ni kwambiria kuhurana na ufisadi nigitha mbeca iria cia trilioni hakuhi igiriru ira igukorwo budget-ini handu ha trilioni imwe tuike niyo yaruta wira ri 1.8 trillion itinaruta wira ni cia iyo ri tutuike mwaka uyu ukite ri 1.6 trillion ni ciaruta wira wa gukuria Kenya county governments na national government na tungithii uguo ri agenda icio ciothe ri mukona tari ukiroto one by one ciguthie cingirite koguo ni ndirona Uhuru mucerere na within 2 years no to achieve he andu ndenda kuria na ni tuonire na nwekega in fact ni kurehe horo cio ati within 1 year 2003 maundu maria president Kibaki endaga majitie kuonekana already na akamurehe close akauga engineer Toro igira mwena uria ndrenda barabara ici ciako na ni turaciona guku kungi ukero inyu igira iharia ni haha ukirora riu urarora thirikari ni haha ungiuga makinya matakinyitwo maria magiriire mauko magitiga bururi uyu wi handu hega hindi ya twathire na katiba 205 wiki firu na gwikwo na gacagaca nyingi muno na division ri thini wa thirikari ya Kibaki ri kuri undu umwe president yekire ambire kuvunja cabinet yake yothe kiheria yothe nigitha ari constitute cabinet ingi niona riu ingiurio ri president Uhuru Muigai wa Kenyatta ri agirwo ni kuvunja cabinet yake yothe ari constitute cabinet ingi tondu horo wa ufisadi ri riu nduramenyeka no wikuo na no utari kuo ni twikarire ciumia ithatu tutari wira turi abute 205 eni haria Moses ithuothe ndimawachisha kazi ithuothe gutiri mundu wari wira tugicoka akiri constitute cabinet yothe tugicokio ra twacokirio aria matacokirio magithie oire ihinda rigana atia kuma uga ni amurugamia wira 2 weeks wiki ya gatatu agikiri constitute ringi riu ri ari constitute ri agikira andu aria meguthii na mbere na kuruta wira uria keta riu ni 2005 after 2005 after referendum aria mathire magithie na hindi iyo niguo anyacai mokire niguo ajenga wakarume mokire LDP makeingatwo LDP ri magithie no kuri amwe matigarire ta Tuju makire okuo no aria mathire magithie gukirehwo angi koguo ri ona gukorwo kwina uhoro wa handshake kana kurehe andu angi mathini wa thirikari ri ti hindi wambiriria na ne warutire wira koguo na riu ri kugikorwo ni kureire thina muno cabinet ya president ri andu ni mabe mathie muci othe acoke ikare thi we mwenyewe na andu aria angi trust macoke magie na cabinet ingi nigetha agenda 4 ciake akorwo akimenya cikuhinga atia tondu riu kwina maundu maingi muno marathie na mbere no matirehokana riu ona ukorwo bici ndurehoka mundu ucio ndurehoka ucio riu kwaga gukorwo andu matekwihokana ri ni gukugiria agenda icio 4 cituike ni ciathie na mbere ni no njurie ni riu mawoni makwa macio mawoni makwa drastic step ni kugia na cabinet ingi aria megucoka macoke aria meguthii muci mathie muci wira utike atire muheshimiwa hena andu maroiga ati tutitaragwo ona akorwo akiri thiini wa thirikari hindi yo 2009 gwatwikire bururi wa Shumari no waingira Kenya koguo mathabu matiroka turathomaga handu na njenga tugatheka muno ati mathabu-ine maitu ma kugaya mbia tutweka ati twari estimated
bururi urari horo wa Big Four Vision 2030 Vision ya 2063 ya Africa nduratarando andu makoiga ati ni twagire gukorwo tugitarwo ucio horo uri uratherio wega andu maratukania makauga huduma number agana gutarwo ndi kindu kimwe rege ukerwa ati kuria ngenao marenda referendum yuke niguo mona iti no tukauga kana imutange tuteithia turania atiriri kamiti ya experts kwikiuria itacokirie kana Kenya GDP yayo no ihote kurugamirira thirikari iria twina ni kuona thirikari ino ta bunge yanyu senate urore kuria governor ati na nginya andu ndera gwati ni minister wa ngiriga caregoria wewe minister ka witagwo CC wakora kuma guku national government andu maihurite ni tubatie gwikara bara nginyo andu a committee of experts tobe tumahure nyahunyo tumere mwato hitithirie na njira ino cost implication thogora wa gatibe ino ri tumecokie na tucoke tuge ite imwe ri tugicieherie mundu no nyote monge turutira wira ucio mwimbuke riu ri reka ngwire ri kuri undu wahingicaniria tugithondeka katiba tondu kuri andu mahotie kupasu on their side ku make sure ni mekira structures cia marenda tugicoka tukihoya structures cia kumaja ni njega no tutiakinyite hau imwe ciacio we are not reached there tukiboro maundu maingi tukinenehia thirikari muno makiria na thirikari twamenenehia ri tukiremwo ogwa ihuru ragaria kuga korwa riri economy itu ri ni kwata kulan kiria twekera constitution ino you get it tukiaga kurora ogwo riu ngoro na president ugite ugu na akauga ringi na agacokera ri tutigituika ati almost 70% almost ogwena 80 irathi mishara no investment gutiri it cannot go that way na riu ri agiko president arauga ugu na itukauga ugu na inyu media mukauga ugu ri umuthi ugithikiriria ri Wanjikwa arauga punda imechoka arenda indo irudu ite kekete igwitha gwithio uguo niguo arenda ite icio igwitha gwithio uguo niyo ni ya Wanjikũ amwe mwena uyu ri maracaria siasa cia 2022 tukorwo tuhingurite bunge kiria thirikari mo kugia na ite ingi nyingi muno makiria kiria yakwa igoka atiriri ona tungi accommodate andu othe ri na tuwe mishara yothe ri ni twateithia Wanjikũ tutinateithia Wanjikũ koguo ni ndethikane na Wanjikũ kuga atiriri ite imwe cieke atia cieherio ite imwe cieherio irudizo tau muhano ngeheana ri tau ni ite iriku urorete ukora ni cia tuhu no ni thiana Wanjikũ kana Wanjikũ aroigate ugithikire Wanjikũ na uga atiriri actually na imwe cina fact tau ngoro wa senate ri wiro ria bunge raruta ri no go senate reka atia no go senate raruta the committee ya lands na implementation aria mena cio otayo ni meciria makwa ri ogu hana ri ndeciragia atiriri senate igutucungira mbeca cia county icoke kuria county yes tondu ni ko ni njurio ona ko ni endere korwo iho yagire korwo i county level tondu yathurirwo to ria governor athurirwo ni oroma uria hoire kura kuothe ri no guo nake senate hoire women rep no guo hoire ki no guo hoire kura kama tangikikara ku matu service le ku nigetha mbeca citu itige kuiwo uguo atukanire yu corruption nigetha makoma gitura atiriri we mbeca ici kiutukio muthenya muna eho ni arathikiriria kamenya uririe kate irathie uyu women rep na keho kamenya atiriri gicunje kiria kiagire ukogia 30% gia tumia ni kiria kate ni kiria kinyanira no yu tomire ku tugiuka guku uria twaria niguo mararia uguria twaria mwena uyu tau he bill turagucaniria umwothe mathire kumiaririria gatagati ka bunge na gatagati ga senate wathikiria Wanjikũ ni ra doubt ite imwe kana ni gututeithia ungiko horo wa nomination nomination ici ni ciaki ni the special interested people ita ndugo gonta mundu ta disabled ndangihota gwithia special mena mawathe ndangihota kuona kuhanyuka na guthiurukania na maundu maria meki imwe ni iheo andu tacio na ikona no ikinye handu ni ikuhoya andu angiri special cases na ku balance kuria hi kugonekana kwina uteti utakinyanire wa maundu mana tondu naguo ndungorwa na democracy ya mundu guthurwo riu aroko na atiriri gwite itarasafu ona cia MPs hari ni iticio ni nyingi muno ni ibatie kunyihio
nä ibate kå nyihio njiguaga atä no harä å gwati å me gå kwä ra atä speaker wanyu Muturi Njenga atä kwä na MPs atoĩ. let me tell you no makokorwo wä na wisdom yaku ya kå menya andå å korwo å kä menya å rä a kä u nä kä heo ona wä na gä thomo you need wisdom. Andå magana King Solomon rä arä na digiri cigana rä rä atuithanagia cira å rä a warä ho rä wa atumia rä magucanagä ria mwana rä ndetire wakiri ndetire ndagĩtarĩ eke DNA atumia kä ndå gä tagwo kä wisdom na kä ndå uga atä rä rä wisdom is very important for leading anywhere even in this nation. It's very important ugathima ukona haha rĩ ngũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ kana ngũtua cira na njĩra ĩrĩkũ no kĩũria kĩu gĩcoka harĩa wagweta rĩ hena thĩna twĩ naguo Wanjikũ nĩ arenda ũguo no nĩ he kũ influence nĩ ateti mũno makĩria tandũ he maũndũ marĩa njũĩ makũrehe thĩna mũno makĩria nĩ magĩrĩire no nĩ hinya mũno kũ implement no Ngai atũteithirie kũnyihia constituency ĩgũkorwo ĩ bara nene ta rĩu ũyũ tunyu yaku ya Bahati ĩgũkorwo ĩ bara nene mũno makĩria ta rĩu rĩ Bahati na Thukia no inyitithanio niĩ personally tene yarĩ Subukia yakĩrĩ Subukia ona yakĩrĩ Naivasha yothe na Rongai na kĩrĩa ciakĩrĩ imwe na Moro ciakĩrĩ mũjumbe ũmwe na nĩ ciathiaga na mbere no rore rĩrĩ kũrĩ andũ aingĩ mekuona services mekwĩnyitĩrĩra hau itigo kaka nĩ ga gwitũ kĩngĩũka rĩ inyithanio iria igĩrĩ kana ithatũ rĩ katĩ gaka nĩ gegũthiĩ kũndũ kũngĩ tũciaca tũu tũtikagwĩka atĩa Kwanjĩrĩria. kũrĩ andũ macamĩte county na magakena mũhoro which is true we counties itarĩ ciona services na rĩu nĩ cionete kuma devolution yekate yoka iria njerũ igaka maũndũ igaka thibitarĩ igaka kamegongerera maraka thibitarĩ hana ta Kenyatta maraka maũndũ manene mũno no kũndũ kũingĩ nĩ ũndũ wa aruti a wĩra rĩ warora ta rĩu na gwitũ na Ikuru rĩ niĩ na gĩgwĩte ndingĩenda tia Nakuru county because ũkora percent ya aruti a wĩra rĩ cianyitithanio na Naivasha yarĩ municipality na Ikuru town urban council ya Moro cianyitithanio ciothe rĩ aruti a wĩra ciothe matiambutwo mekĩrirwo ha macokio haha macokĩrio haha koguo mũcara rĩ ũrathiĩ kĩndũ 80% na gavana ũrĩa wokire mbere nĩ ekĩrire andũ ake ũyũ ũrokire rĩ nĩ arekĩrire andũ ake koguo ona ũngĩtonya you cannot perform tondũ mbeca cia kũ-invest rĩ ũkũruta kũ ũrarĩha mĩcara gĩcunjĩ kĩa 80 yes 20% nĩ ũracokia kũ-invest you can't it cannot work but also makagĩa na weakness imwe collecting makakũngania igoti na nĩ ironganio no igathondekerwo irima tondũ rĩu rĩ ici nĩ imũrĩkĩrwo mũno na tondũ imũrĩkĩrwo mũno rĩ ici ciakorogotwo rĩ ciĩkĩrwo kĩ ciĩkĩrwo irima na Ikuru tu twarĩ namba igĩrĩ thĩinĩ wa Kenya kurogota igoti number 2 but now ndionire tu hakuhĩ last kurogota igoti na gwitũ kwĩ investment nene mũno makĩria koguo ngũrauga rĩ katiba kwĩ handũ twacũngĩirwo na nĩ ũngũra atĩrĩrĩ kũrĩ andũ aingĩ na kabira nyingĩ ciũĩ kĩndũ gĩtagwo lobbying na ikĩrĩ ngĩũria atĩrĩrĩ andũ aitũ a mararia tũraria haha rĩu rĩrĩa ndĩraria haha rĩ twambe tũrũe mbara ya nja ya kũ protect andũ aitũ kahũa na macani na kĩrĩa kĩngĩ tũrũe mbara ya nja mbara ya thĩinĩ rĩ twarĩkia kwa chief rĩ nĩ tũkũmerwo tandũ no mwaka mũndũ ethe gĩte na mũndũ eke ũrĩa gwĩka atĩa no twambe tũrũe mbara ĩno ĩkĩ mbara ĩno ĩ nja na ndakũria kĩndũ kĩega mũno na no nyende kũmenya na rĩu haha rĩ nĩ tũrathiĩ rĩu huduma number nĩrokire na tũramĩthiĩ nathire wega na ndari kwesi andũ menderee tandũ kũrĩ andũ matarĩhaga igoti no rĩu within huduma number kũrĩ andũ aingĩ mekũhota kũrĩha igoti nĩ matũmagĩra igoti tandũ tandũ ajua kari there's some people who makes about 40,000 50,000 per month but they don't pay tax iyo nĩ imwe haya nĩ gwoka rĩrĩ na nĩyo very important nĩ mwĩkũ na no wamĩgweta haha census gũtarwo mweri wenana akorwo he kĩndũ twagĩrĩire gwĩkĩra hakiri citũ ciothe tũtige hara ici cia mwena ũyũ anga cia mwena ũyũ tũconcentrate na kĩo nĩ kũmake sure andũ aitũ population itũ nĩ nene tũkwandĩkithio atĩa na tũkũgaĩrwo atĩa gĩtũmi nĩ gĩkĩ ta gwakwa ndĩ na primary 45 primary school na gũtirĩ itakĩte wathi neighboring rĩ ũgakora ĩna primary 10 na cigana na ithatũ wathi ũgakora secondary school rĩ ĩna kenda rĩrĩa ndĩ na 38 na mwaka ũcio ũrathirĩre rĩ tamu yakwa rĩ ndĩrakĩrĩ secondary njerũ cigana
ithathatå nä kwanjukania na popre rugamira hau hanini nderwo tuikerie he mundu unjaragiria ndä må nene getha tå gethe mugaa nä getha mhote kå rä ha thitima niguo tũhote kũrĩ ha thitima reke tũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ ngatho nyingĩ mũno na thiĩ na mbere na gũtwarĩria ona thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa SMS nĩ ndaciona nĩ nyingĩ mũno tũikĩrie